wariria ngukuhunjiria ndi muhonoku njihuritwo ni wega wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi turenda tuge ati Mwathani niwe muriithi wakwa. We wihokete Ngai, umenye Mwathani ni muriithi waku. Wiohete Jehova Ngai muturire waku, Mwathani niwe muriithi waku. We utari uretikira uhoro uyu, witikira guthukwa thamaki-ini wa Ngai, na nigetha Mwathani atuike muriithi waku. Na wona atuika muriithi waku, ni ari kuriithagia kuria kwina nyeki nduru. Ndirenda guthoma maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 23 twambiririe hau muhari wa 1 nginya wa 6, na Ngai ni eguturathima twitikanirie na nigetha tuthome. Imwe roiga, Mwathani niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Anjarahagia kundu kwina nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia mai maria mahehu wega. Ithatũ ikoiga, aheaga ngoro yakwa hinya mwiru, na akandongoragia na njira cia uthingu o ta uria we eranĩire. Ona ingĩtuĩka, nĩguo inyeraiga, ona ingĩtuĩka ndirahungura mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio cimenyagĩrĩra. 5, athondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno, na ũkaihũria gĩkombe gĩakwa mbembe. Haleluya. 6 ikauga, na nĩyo tũrarĩkia nayo, wendo na ũtugi nocio igũtũra irũmanagĩrĩra naniĩ matuko mothe ma muoyo wakwa, na ngũtũra nyũmba-inĩ ya Mwathani matuko mothe marĩa ngũtũra muoyo. Amen. Muthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa muthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria atĩ Mwathani niwe mũrĩithi wakwa, na ndirĩ kĩndũ niĩ ingĩtigĩra, tondũ Mwathani niwe mũrĩithi wakwa. Nĩ tondũ Mwathani nĩ mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara, na gũtirĩ mũrĩithi ũngĩ tiga Jehova, mũrĩithi njorua. Muthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ arakwarĩria nigetha wĩtĩkĩre atuĩke mũrĩithi waku. Ũmũthĩ mũrĩithi waku nũ? Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũria nũ kũrĩithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩithi nĩ a mĩthemba mĩingĩ, we ũrĩithagio nĩ mũrĩithi ũrĩkũ? Nĩ mũrĩithi ũrĩkũ ũcio kũrĩithagia? Nĩ mũrĩithi ũrĩkũ ũcio waheire mũtũrĩre waku? No muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ arakwarĩria wĩtĩkĩre atuĩke mũrĩithi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umejiongoza kwa muda mrefu, lakini wakati umefika ukubali kuongozwa na Mungu katika jina la Yesu. Wengi wameongozwa na miungu za kiugeni, lakini leo Jehova anakunenea katika jina la Yesu, ukajipeane kwake akapate kukuongoza katika jina la Yesu Kristo. Utongoragio no mũrĩithi waku? Ni Jehova Ngai mũrĩithi waku kana nĩ ngoma mũrĩithi waku? Tondũ njĩra nĩ igĩrĩ, njia ni mbili, umepitia gani? Wachungaji ni wawili, unachungwa na mchungaji mgani? No nĩ atĩrĩrĩ, Jehova rĩ niwe mũrĩithi wakwa, na ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra, tondũ niwe mũrĩithi wakwa. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Na nĩ ndakũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ mũrĩithi waku nĩ ũrĩkũ? Wetĩkĩra kũrĩithio nĩ Jehova, nĩ arĩkwarahagia kũrĩa kwĩna nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mahehu wega. Ngurumo-inĩ yake kũu nĩkuo arĩkũhoragĩria, na thũ gũtirĩ hĩndĩ irĩkuonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrwetĩkĩra Jehova Ngai atuĩke mũrĩithi waku, nake arwetĩkĩra gũgũtwara ngurumo-inĩ ciake kũu kwĩna maĩ mahehu wega, kũu kwĩna nyeki nduru, arogũtwara kuo na nigetha ume werũ-inĩ. Nĩ tondũ kũrĩa kwĩna maĩ mahehu wega mũndũ anyota nĩ onaga kĩndũ gĩa kũnyua, mũndũ ahũta nĩ gũkũraga irio na nĩ kuonekaga kĩndũ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lakini swali ni hii, ni nani anakulisha? Mchungaji wako ni nani? Ũrĩithagio no we? Niwe wĩrĩithagia kana ũrĩithagio nĩ Jehova kana ũrĩithagio nĩ ngoma? Kubali Mungu wa Israeli akawe mlinzi wako, na wakati atakushika kwa mkono wa kulia, hakuna pepo hata moja itakinuka kinyume na maisha yako, itakuweza katika jina la Yesu Kristo. Jichunguze vizuri, ujue ni nani huwa anakulisha. Wĩtuĩrie wega, umenye no kũrĩithagia, umenye nĩ kĩĩ gĩkũrĩithagia, tondũ Jehova Ngai
umuthe ni arakwariria agakwira ni arenda gutuika murithi waku na nigetha akuriithie agagutwaraga kuria kwina nyeki nduru mai-ini mau mahehu wega agakunyotoragira kuo kuri nyota cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe nĩ mũnyotorani njorua, nĩ nyota ĩrĩkũ ĩyo wĩnayo na Mwathani nĩ arakwariria ũmũthĩ nĩ egũgũtwara ngurumo yake ĩyo ĩna maĩ mahehu wega, kũu kwĩna kanyeki karuru wega, ũthiĩ ũhurũke kuo ũtarĩ na stress thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ nyota ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ nyota ya njoi? Ni nyota ya bangi? Ni nyota ya mũmaraya? Ni kiu ya aina gani uko nayo? Na Baba anakunenea katika jina la Yesu, atakupumzisha katika jina la Yesu. Ni nyota ya mũthemba ũrĩkũ? Ni nyota ya gũthikwago? Ndũthiĩ kwĩ Jehova Ngai mũnene wa ita yothe, mũrũi wa mbara njorua ũtahotagwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe ũtuĩte Mwathani mũrĩithi waku ũmũthĩ arotĩkĩra gũkũhe maĩ mau mahehu wega, arotĩkĩra gũkwarahia kũu kwĩna nyeki nduru, arogũtwara ngurumo-inĩ yake athiĩ akũhũmũre mĩrigo ĩyo kuĩte mĩritũ, arothi gũkũhũmũrĩra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tondũ we nĩ Ngai na ndahana mũndũ na ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithatũ raiga atĩrĩrĩ, aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ, akandongoragia na njĩra ya ũthingu o ta ũrĩa eranĩire. Watua Mwathani mũrĩithi waku nĩ arĩheaga ngoro yaku hinya mwerũ, arĩkũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere, nĩ arĩgũtwaraga na njĩra cia ũthingu o ta ũrĩa weranĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arohe ngoro yaku hinya mwerũ. Jehova arokũhe hinya wa kũrũgama, Jehova arokũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, Jehova arokũhe hinya wa gũtoria kĩrĩma kĩu kĩ mbere yaku, Jehova arokũhe hinya wa gũkĩra mũkuru ũcio wĩ mbere yaku ũguo ũrona tota egũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ njĩra ciake nĩ cia ũthingu, ukimwamini atakuongoza kwa haki na kweli, atakuongoza kwa utakatifu wake. Hata ikawa mbele yako kuna mlima, maombi yangu mchana wa siku ya leo ni Jehova akusaidie ukaweza kuvuka huo mlima na kutoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo simo umesibiwa katika jina la Yesu. Baba akusaidie ukaweza kuvuka kwa ushindi katika jina la Yesu. Maadui wakose kukuona kwa uaminifu wa Bwana. Jehova ni mwaminifu na siku ya leo atapatia roho yako nguvu mpya, nguvu za kuenda mbele hata ikawa unasikia huko mwisho. Katika jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu za kusimama. Leo ninatangaza mwisho wako ukawe mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Mwisho waku ũmũthĩ ũrotuĩka kĩambĩrĩria gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩyo nĩ ndamĩarĩria kũgĩa na hinya, ngoro ĩyo nĩ ndamĩarĩria kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai agũtongoria na njĩra cia ũthingu, akũhotanĩre ona angĩkorwo hena rũthingo rwĩ hau ũrarigwo nĩ atĩa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai itwarwo kwagararia wĩone wĩ mwena ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. By fire by force in the mighty name of Jesus Christ. Gũtiramakania ngoma gũteng'eretie atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, amũkĩra hinya mwerũ. Ngoro yaku nĩ amũkĩra hinya mwerũ, nĩ amũkĩra mwaki wa kũrũgama, nĩ amũkĩra mwaki wa gũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũtirĩ kũhotwo na tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, tondũ ũrĩa watwĩtire ena hinya na nĩ atoririe, nasi tutashinda, sio kwa nguvu Yesu, sio kwa uwezo wetu, lakini tutashinda by fire by force in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu oguo nĩguo tũrahotana, noguo nĩguo raheo ngoro ĩna hinya, noguo nĩguo kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aretĩkĩra kũhe ngoro yaku hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania kĩrĩa gĩgũthiũrũrũkĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuna nguvu mpya, kuna moto mpya katika jina la Yesu. Aliyetuita ni mwaminifu, aliyetuita sio kama binadamu. Mũndũ nĩ ahotagwo, no Jehova Ngai mũnene wa ita rĩothe ndahotagwo na ndarĩ hĩndĩ akahotwo. Ndũkĩra ndwĩgirie maithori, ndũkĩrĩ ũgĩe na hinya wa kũrũgama, ndũkĩrĩ ũrũgame ta njamba uge ĩ nĩguo Mwathani, nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũrũgama, nĩ rĩakinya ihinda rĩa gũtwarana nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo maũndũ mothe mathiĩ wega nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩa Ngai.
Wĩihũrie no rũgame ũmenye nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We ndũrĩ kĩndũ ũkĩaga Jehova Ngai mũrĩithi witũ, gũtirĩ kĩndũ tũkaga na gũtirĩ kĩndũ kwaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona ngoro nĩ ũraigua kinyĩte mũico, kwĩna kĩrĩgĩrĩro, kwĩna hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ kwaga tondũ Jehova Ngai no mwene indo ciothe, nĩ mbeca enacio nĩ egũkũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rũgama wega, rũgama ta njamba ya mũrĩirwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kwa sababu baba yetu akona kila kitu, akona school fees, akona passport, akona visa, akona uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna uponyaji wa maajabu, kuna uponyaji wa kipekee. Ni kufugwa, ulifugwa. Kuna nguvu za kufugua, kuna nguvu za kuinua katika jina la Yesu. Waliokukamata leo wanakuachilia by fire by force in the mighty name of Jesus Christ. Tondu Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ angĩaga ona rĩu kĩu ũrona totarĩ ena kĩo na nĩ aramenya ũrĩa gũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona angĩkorwo ũratuĩkania mũkuru, we ndumata ya gĩkuũ, Jehova Ngai ya mwana wako, hiyo kifo haitakuona kwa jina la Yesu, haitakuona. Ona angĩkorwo ũrahungura mũkuru, we ndumata ya gĩkuũ na magĩkuũ kĩu gĩtingĩkuona, nĩ tondũ Jehova Ngai hamwe nawe. Megũkuohia, utapita katikati yao na utoke na usidi katika jina la Yesu. Nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio ũragweteta ũrona ũkũroretie kaburi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũkuru ũcio ũrahungura, we ndumata ya gĩkuũ, hiyo magonjwa katika jina la Yesu isikie sauti ya Bwana atĩ hau ũkũgereretie we ndũrakua no nĩ ũraimĩra wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ rũni rũgũtengeretie, ndũrakua, rũtirakũraga, thakame ndĩrahamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ mũciĩ woinainĩtio nginya nĩ wohete mĩhigo, ohora mĩrigo ĩyo wohete. Mũkuru ũyũ ũrahungura, we ndumata ya gĩkuũ, mũciĩ waku ndũrakua, mũciĩ waku nĩ ũrarũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama by fire by force in the mighty name of Jesus Christ. Na gũtiramakania nĩ mũguo ũrĩkũ wĩikĩirio, no nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ũrahungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Jehova Ngai mũnene wa ita rĩothe nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ ekũhĩtũka nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũkuru ũcio rĩ, ingĩra na Jehova, rika na maziande, rika na makaya, ingĩra na Jehova, tuĩkania na Jehova kwa moto, tuĩkania na Jehova, umĩra na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndatũma guoko kwa Ngai, nĩ ndatũma hinya wa Ngai igũrũ rĩaku, na nĩgetha ũndũ ũcio kũgĩteithia hinya, Jehova Ngai atuĩkanie nawe, ahunguranie nawe, ume wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona ngoro raigua ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona ngoro raigua nĩ ũkinyĩte mũico, mũkuru ũcio rĩ, Jehova Ngai rĩ arakĩhungura nawe, na ndahana mũndũ atĩ no ahetanie, arahungura nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wa mũhungurĩrĩre kũhungura nawe, tondũ wa gũtuĩkania kũrĩa gũtuĩkania nawe, no ũkũrũgama uge atĩ ũyũ ti nĩ Jehova Ngai mũnene wa ita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩkuũ gĩtiragĩkuona, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũkũgacĩra thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mtumainie Mungu wa Israeli, muamini katika roho na kweli, na yeye asidi kukupigania katika jina la Yesu. Ona bũrũri witũ ũguo ũrahungura, mũkuru wĩ nduma nene mũno ta ya gĩkuũ, tutatoka na ushindi katika jina la Yesu. Twĩtĩkie Mwathani, tũmũcokerere, tũhere na tũmũrĩrĩre, nake nĩ egũtũteithia na nĩ tũkumĩra na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. Nawe thutha wa ũhotani ũyũ umbũre wĩke mbere ya Ngai, nĩ tondũ wa Ngai gũkũhotanĩra, nĩ tondũ Ngai wa gũkumbũria, uge wega biũ, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Nawe ũkire uge
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhotani Mwathani araheana, na niĩ nĩ ndandeclare gũtũũra nyũmba-inĩ yake, na niĩ nĩ ndatangatha gũtũũra ndwaranĩte na Mwathani matukũ marĩa mothe gũtũũra muoyo, tondũ Ngai nowe. Maũndũ maya mangĩ no mabũrĩ, maũndũ maya mangĩ no matũhũ, nowe giritania na Jehova Ngai nĩ ũgatũũra tene na tene. Nĩ arĩkũrũagĩrĩra, nĩ arĩkũhotanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona angĩkorwo wĩicua-inĩ ũraigua mwaki nĩ ũgũcinĩte mũno, ũkuma ũtarĩ nginya na thande, kwa sababu yako pande yako, katika jina la Yesu Kristo. Na yeye ni mwingi wa rehema, anajua kukomboa, anajua kusimamisha, katika jina la Yesu Kristo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kĩigue wega, tondũ Jehova Ngai niwe mũrĩithi waku, nĩ egũkũhotanĩra. Kĩu ũrona totarĩ nĩ arakũhe. Mũkuru ũcio arahungura, ekũhungura nawe na nĩ ekuma nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hiyo madhabahu itasimama by fire by force in the mighty name of Jesus. Yeyote anayekufuta nyuma, Baba atawaondoa, Jehova atakusimamisha, akũreithie kũrĩa kwĩna nyeki nduru, na akũhe maĩ marĩa mena ũhurũko. Gũtiramakania thaa ici wĩ nyeki-inĩ nyũmũ, no nĩ anũmire njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ arakũruta hau ũrĩ na nĩ aragũtwara kũrĩa kwĩna nyeki nduru, ngurumo-inĩ ĩyo ĩna maĩ mahehu wega, nĩgetha akũnyotore, akũhũmũre mbara ĩyo, akũhũmũre mĩrigo ĩyo. Ndũgũtũũra werũ, to Jehova Ngai nĩoĩ wega werũ gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩo, na nĩkĩo andũmire njoke ngwĩre katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nĩ aragũtwara kũrĩa kwĩna maĩ mahehu wega, nĩ arakũhunguria. Mũkuru ũcio wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ ũratuĩkania na nĩ ũraimĩra. Hiyo kasi itasimama, hiyo nyumba itasimama, hao watoto watasoma, hiyo safari utaenda, hiyo magonjwa utapona. Rekeria rimazaya yekeri bori mayanda tekeria kurianda, unafunguliwa. Menyororo yo nĩratine kwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bengo icio wohetwo nacio ũmũthĩ nĩ iratuĩka, ũmũthĩ nĩ iratinĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ndũmenyaga wathire njĩra gweka atĩa, lakini katika jina la Yesu kuna neema ya kukufungulisha, neema ĩrĩa yarĩ kuo ĩrĩa Petro na Sila mahoire hata siku ya leo iko. Hiyo neema iko, hiyo neema iko, hiyo neema iko. Ũtuĩrĩirwo kũragwo, ĩndũ mwĩhoke Jehova, ĩndũ mũtue mũrĩithi waku, na nĩ agarũranagia gĩtama kĩu. Rika na maziande, rika na mazaya, rika na makuta, rika na mazeria, arĩa othe Ngai mohetwo nĩ mohorwo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa neema yako wafunguliwe, nĩ mohorwo rĩu, tondũ thire nĩ mũrĩhe mũtharaba-inĩ. Andũ aku nĩ mohorwo Mwathani, kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate nĩ marekio mũthĩ. Mara ya kwanza waachiliwe, mara ya pili waachiliwe, mara ya tatu waachiliwe, mara ya nne waachiliwe, mara ya tano waachiliwe, mara ya sita waachiliwe, mara ya saba waachiliwe by fire by force in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu wawekwe huru, kwa hiyo magonjwa wawekwe huru katika jina la Yesu, kwa hiyo deni wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kanisa ikasimame katika jina la Yesu. Wanaorudisha wachungaji nyuma, rekeli ya lima, zeketeli ya lima, kayando robo, zeketeli ya lima, rigedo rizeria, kontariba, zeketeria, hianeta, rabogosa, kurianda, rimashika. Ndungata icio nĩ ituĩkanie, ndungata icio nĩ ciumĩre, ona ngĩkorwo irahungura rimasheketeria, mũkuru wĩ nduma, nduma nuta ya gĩkuũ. Kuna ushindi, kanitha ũcio ndũgũkua, kanitha ũcio ndũgũthata. Kuna ushindi wa Baba, kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ufufuo wa kanisa, kuna ufufuo wa kanisa, ũriũkio wa kanitha, ũriũkio wa kanitha. Rika na mayanda, hinya wa maguta mau, kuri mazika, kuri makuta, kuri mahando, rekeri na mayande, rigado lizeria, kutari masida. Mũciĩ ũcio nĩ ũrũgame, ona angĩkorwo mũciĩ ũcio nĩ hĩndĩ ũhungurĩte. Mũkuru-inĩ ũyũ Jehova Ngai ũrotuĩka mũrĩithi wa andũ aku Mwathani, mĩciĩ ĩno ĩrũgame, ũrotuĩka mũrĩithi Ngai wa makanitha marũgame Jehova. Rima sheketeria, mawĩra maya Ngai, indicate raini ya konta, riveria konta rida,
Kasi siachiliwe kwa moto, siachiliwe kwa jina la Yesu, siachiliwe. Jensi iachiliwe kwa moto, iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe. Watoto wetu waachiliwe kwa moto, waachiliwe by fire, by force, in the mighty name of Jesus. Magogona mothe mabararetio kinyume, mũrĩithi witũ Jehova mũrĩithi witũ, magogona mothe mabararetio kinyume, nacio makũi, nacio marũgamaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, yote ibomoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ibomoke, kwa damu ya Yesu ibomoke, na nĩgetha andũ aku ũmarũgamie matuĩkanie rika na maganda, rika na mazeria, rika na mayanda. Nĩtũtesekete kũigana, mũrĩithi witũ Jehova Ngai mũnene wa ita rĩothe, nĩtũng'arĩte kũigana. Ũka rĩu tũrĩithie Mwathani, tũhe maĩ maya Jehova, tũhungurie mĩkuru-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rika na mazianda, rika na maganderima, zeketeria rianda, rimakayando rimazia, bineshana baraika, bũrũri witũ Mwathani, woi rabi konta, ridineshana basaya, raika kuride, mazeneria, makutariba, tunanyenyekea, tusamehe. Mũrĩithi witũ turekere Jehova, wewe niwe mũrĩithi witũ. Mahali tulinaswa, mahali tulitekwa nyara, tuachiliwe. Bũrũri ũrekererio, bũrũri nĩ ũrekererio, woi Jehova, bũrũri nĩ ũrekererio, nĩ ũrekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hori bagando rima seketeria, kũrekererio Jehova, kũrekererio Mwathani, kũrekererio Jehova, ndungata ciaku irekererio, andũ aku marekererio Mwathani, kanitha wa marigĩrĩrio rekererio, waigire nĩ ũkaũhe hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩrio, nĩguo Mwathani hinya waku ũcere bũrũri, hinya waku ũcerere andũ aku, hinya waku ũhore andũ aku mathibitarĩ, mĩciĩ, mawĩra-inĩ, macukuru, nja ya bũrũri, wote waachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa neema yako waachiliwe. Ona station ĩno nĩĩrekio na kĩgongona kĩa JCM, waachiliwe kwa jina la Yesu, kwa moto wako Bwana waachiliwe katika jina la Yesu. Oh Shekeri Bona Mayanda, oh Benson Kamau, Riveria Kontarida, Ridination Vasaya, waliokusuguka na raini ya Kontarideta, walivakuta bination Vasaya, kwa moto wa Jehova, kwa damu ya Yesu. Rineria Zekere Bona Yanda, Jehova mulimazie, mulivakuta bination Vasaya, mulineria Kontarida, akarideria sikana kulimazeria, na nĩgetha mũkuru ũcio Ngai haridenia zeria kota, hariveria kontarida, kwa nation yako Baba, kwa raini ya Kutari nation, hiya rabi konta, ridination ya Vasaya, kila madhabahu iliyoinuka kinyume, kwa jina la Yesu iaguke. Mara ya kwanza iaguke, mara ya pili iaguke, mara ya tatu iaguke, mara ya nne iaguke, ya tano, ya sita, ya saba, by fire, by force, in the mighty name of Jesus. Sifa na utukufu sikakurudie. Asanti Dadi, asanti Jehova, asanti Mesia. Enegua Ngai, enegua reka, enegua rahithana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakũhe ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu mahali yako useme amen. Amen, amen, amen. Amen and amen.